Tuthie kwi an Ngigi kuma kuria mwena wa mai mahiu ro mwena Naivasha. An angikorwo ni urajigua kwa ndagika eno tumenyithie maundu haria makinyite na hihi ndiraigua makiria ma andu 42 nio marikitie gwikirwo mukonde gukorwo makuite. Arangi muno gicimo angikorwo ni uranyamukira wega ndereti njega mwakorwo nayo hau na mutaramu witu ngumenyithie ni acio kuongerera ndereti-ini iyo ni ati ciana 17 nicio ikiritwo mukonde gukorwo igikuite kumana na mutino uyu wa utuku wa gukia umuthi mwena wa mai mahiu na to ciana icio 17 tu ni turerwo ni OCPD wa guku niwe Steven Kirui ni twagikorwo twaraniria nake ndagika cigano na hituku na akinjira gukinyeria riu muigana wa andu aria makuite uthiite ugakinya 42 na gatagati ka andu acio 42 17 ni ciana kana ni ciana nini na kwa ihinda riri ni ndakorwo ndagithie thibitari wa mai mahiu kuria mihango ya kurigita aria marakihonokire mutino uyu iragithie na mbere na thina uria munene ingiuga twarikia kwaraniria nao ni ati thina uria munene ugomeire thibitari uyu ni gukorwo ari na mugomo wa marigitari na oho thitima ni igugikoretwo ciora kwoguo arwaru matiguhota kwamukira motungata na njira igwetereire kuri mundu kurehagwo na thina wa kuhihia thina wa mai githuri ringi ni arabatara macini cia kumuiga riera-ini kana kumuiga na riera na tugakora macini icio itikurutaga wira kumana na wagi wa thitima no kambuni ya thitima mweno ni agikorwo ikimurika thina ucio na yakirikia gucokia thitima na ni twagikorwo twaraniria na amwe aria marahonokire gikuũ ciarera kana aria mahonokire gikuũ ciarera utuku wa gukia umuthi na magitutariria ati kiria kimarenyete thibitari uyu wa Naivasha wa mai mahiu ni ati mauma na nguraro cia mbaru nguraro cia mugongo nguraro cia maguru ni undu wa kuria megukigeragia kura kana kugeria kwihonokia na hari muthuri twagikorwo twaria nake ndagika cigano na ni twakorwo twamurekereria niguo akarigitwo na atwira we arateithirio ni Ngai tondu ni arahotire kuhonokia family yake yothe mutumia na ciana ciake igiri na muru wa ariu anyina eri aria marokite muthenya wa ira marokite kumucerera na ni mbica ina kieha muno guku thibitari wa mai mahiu kuria andu momokete na njira nene guka gugietha endwa ao kuria andu matari mararikia kumenya endwa ao makiriku na no maragithie na mbere na gwethanwo nao na kwa mwena uria ungi mwena uria wa tauni ni tugugitigireiria ati mihango ya kuhonokia kana guthi na mbere na gwetha miri makiria ni irathie na mbere igithingatwo ati miri mingi kana miri iria itari ironekana kwa ihinda riri no igikorwo ithikitwo tiri-ini kana ndoro-ini tondu ni turamenyithio kana ni turona kumana na mbica iria turona ni ati kiguũ kirokire kina ndoro nyingi muno na kirahana gatari ucuru na kiguũ kiu nikio giukire na giakua andu na kiamahopaniria na kiamakunika na mbica yake hani ati henderia mihango ya uhonokania guthiaga na mbere rucini kana haria nyuma rucini ni gukionete hari handu ngionire kundu ngari guthikitwo na ni tugukionagio andu ni marahota kumenya ati haha hena mundu kana hena mwiri uthikitwo kuu na ungiakamenya ati haha hena mundu na hena mundu uthikitwo kuu ungi ningĩ ugakora rĩngĩ mũndũ athikĩtwo no magũrũ maroneka kana moko kana kĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ na magakĩmenya harĩ mũndũ ũthikĩtwo kuo na nĩ ũhoro wa kĩeha na nĩ itu rĩa kĩeha rĩgũmĩire itũra rĩrĩ rĩa mai mahiũ no kwa ihinda rĩrĩ maabitha a borithi na maobitha kuma rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ marathiĩ na mbere na gũteithania na aikari a gũkũ tondũ ĩyo nĩ mĩhango ĩtangĩhota gũithĩranio nĩ honge icio cierĩ matangĩnyitanĩra na aikari a gũkũ na hau kabere nĩ tũgũgĩkoretwo twaraniria na atongoria na makiuga thina uria munene guku ni matumirwo marigitari kuma thibitari iria ikuhiriirie cia thirikari niguo mahote guteithania na hari mihango ino ya uhonokania na makiuga ni marathie na mbere na gwika o uria mangihota ni tukwaritie na mũmbunge wa Naivasha niwe Jane Kihara ni tukwaritie na minista kana CEC wa migunda na thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ na niwe Kĩhagi na nĩ tũkwarĩtie oho na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ kũhonokania kana disaster management thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ na rĩu nĩrĩo ihoya rĩao atĩ korwo marigitari kana arĩa mena ũhoti kana arĩa mathomeire ũhoro wĩgiĩ kũhonokania no mekinyie gĩikaro gĩkĩ kana mũciĩ wa mai mahiũ no mateithĩrĩrie mũno gũcangĩkĩra
andũ arĩa hihi makĩhutĩtio. Thank you, Anna. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria ciana 17 harĩ andũ 42 arĩa makuĩte bwana wa